Thikũ inya thutha wa Azimio kwanĩrĩra memba mũgwanja a kwarĩrĩria ngwatanĩro ĩno hĩndĩ ya mĩario ya ũiguano gatagatĩ kao na thirikari, naguo ũmũthĩ President William Ruto arokire gĩikaro-inĩ na mbunge ya Kenya Kwanza kũrĩa nao matangathĩte andũ mũgwanja kũrũgama ithenya-inĩ rĩa thirikari. President William Ruto has just chaired Kenya Kwanza Parliamentary Group meeting in State House ahead of the resumption of House business this afternoon. Our PG met this morning under the chairmanship of President William Ruto. Atongoria arĩa mendekithĩtio nĩ Kenya Kwanza nĩ hamwe na Boni Halwale ũrĩa nĩ seneta wa Kakamega, George Murugara mũmbunge wa Tharaka, Esi Okinyuri seneta wa Kwamũrwo, Mwangi Mutuse mũmbunge wa Kibwezi ya Irathĩro, Lydia Haika mũmbunge mũtumia Taita Taveta, Hilary Sigei seneta wa Bomet na Adan Keynan mũmbunge wa Eldas. 5, the Honorable Lydia Haika, Women Representative, Taita Taveta. 6, the Honorable Senator Hilary Sigei, Senator Bomet County. And 7, the Honorable Adan Keynan, MP Eldas. Ona atongoria ya makianagĩrĩrwo thirikari yugĩte ndĩraregeria mũrũgamo wayo wa mĩario ĩno gũkorwo ĩgĩtabanĩrio mbunge-inĩ na ndereti ĩno kũrũmĩrĩra makinya mothe ma watho wa gatiba. The parliamentary group agreed with the President on the need to govern the country in accordance with the Constitution and the rule of law. 2, appreciating that the Constitution of Kenya gives Parliament the singular mandate of resolving all issues that are of concern to the people of Kenya. This PG today has directed our team nominated in this bipartisan process to strictly adhere to our Constitution and the established laws of the land in addressing the constitution of the IEBC. Thirikari oho nĩ yugĩte nĩ ĩrahaĩmbĩria mĩario ĩno no ĩgakana kaimana gwĩtĩkĩra kũgayana mahinya na mũng'ethanĩro, makiuga muoroto wao ta thirikari nĩ kũgĩa na mũng'ethanĩro mũrũmu nĩguo ĩgakoragwo ĩgĩceka thirikari. Parliamentary group reaffirms our commitment to the rule of law and constitutionalism and appreciates the role of the opposition to oversight and criticize government. We are not refusing to take advice. We will listen to every Kenyan, but we find it rather difficult to take advice from the very people that put us in the mess we are in today. Kuri mamwe ma mateta ma Azimio atongoria makamateanĩria makiuga mekũreria ndereti ĩrĩa ĩrahutia Wanjikũ ĩmwe kwa ĩmwe ta ciĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre gũthiĩ thĩ, ĩndĩ makoneka kũnyitĩrĩra atĩ kũheanwo kwa marĩhi ma thaĩrĩra kũrĩ indo tiguo mũbango ũrĩa thirikari marenda kũrũmĩrĩra. As a PG, we affirm our support to the efforts by the government on policies that are geared towards stabilizing our economy, lowering the cost of living, creating jobs. Resist the attempts by the opposition to force or blackmail the government to implement failed policies of the last regime that drove the country into economic mess, including the corruption-ridden consumption subsidies, irresponsible borrowing and gross fiscal mismanagement through the state capture. Kiria kiraraka Kenya Kwanza na makiria nĩ hotani wao gũtetio rĩu makĩũria Azimio gũtemania mateta mao igoti-inĩ itũgĩru makiuga o matirĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũhingũra server cia IEBC. IEBC servers, that matter was well addressed by the Supreme Court. The opposition is within its rights to seek a review under the Constitution and under the law from the Supreme Court on the issue of any servers that they think was not done by the Supreme Court. They can go back to the same Supreme Court. Ikayari Azimio kwendekithia makomishina na aregani ya IEBC gũcokio wĩra makaregana narĩo kaimana. Mũnene wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Kimani Ichungwa akiuga amwe matigire wĩra kĩwatho gũkũ amwe nao makĩendera. There are no provisions under any law or under our Constitution to reinstate officers, public officers who have voluntarily resigned from public office, or those who have been removed from public office, as the case was
by for Commissioner Masit. Thutha wa mĩahu ĩno yerĩ kwanĩrĩra arũgamĩrĩri ũkĩũria nĩ mĩario ĩno ĩkambĩrĩria rĩ na hihi nĩ gũkũgĩa na ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji. Tosha to. Kuisha.